Sekta ya wendia wa maguta ma betũrũ, ndithũrũ na matawa ĩkoretwo ĩkĩgucĩrĩria aigithia na njĩra nene na oho gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Ĩndĩ ona thengia wa sekta ĩno gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri, anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩ matetete kumana na kũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte, mamwe mamo arĩ kũgĩa goro kwa marũa ma kwambĩrĩria wĩra ũyũ hamwe na magoti maingĩ. Mawatho marĩa mabataranagia nĩgetha ũkinye handũ ha kũgĩa marũa ma kwendia maguta nĩ mawatho maingĩ mũno, no rĩu persistence o ũrĩa mũthũngũ oigire breaks resistance, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrathingatana, nĩ ũrang'ang'ana ũtegũkua ngoro. Kũringana na George Maina ũrĩa nĩwe mũtabania wa mĩhang'o ngwatanĩro-inĩ ya endia maguta gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩingĩ mũno ĩrĩa mũndũ abatiĩ kũrũmĩrĩra na gũkinyanĩria mbere ya ambĩrĩirie biathara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene harĩ gũtherema kwa biathara yao. Biacara ya maguta nĩ ĩkoretwo na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa a lot of regulations which are sorry nĩ ũndũ wa regulations iria ciothe iratwarithio nĩ EPRA, no nĩ tũrathiĩ tũgĩteithagĩrĩria members aitũ kũ understand those regulations nĩgetha nao mahote gũkorwo makĩhota kuma from one level to the other. Maina aroiga makĩria ma onjoria kĩũmbe 3000 sekta-inĩ ĩno nĩ mahotete gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 68% kĩa wendia wa maguta matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũturĩte mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ ayuthi. County governments na thirikari na EPRA ma work together kũgeria kũnyihanyihĩria arĩmi acio anini kana aigithia acio anini indara-inĩ ya maguta makorwo makĩhota kũmateithĩrĩria na kwaga kũmekĩrĩra masharti manene, nĩ gũkorwo aya andũ aya aitũ nĩo makoragwo me mũico biũ. Andũ acio a mbombo ĩmwe acio makinyagĩrwo icagi-inĩ nĩo tũra advocate magerie gũkĩrio nĩ county na thirikari. Joseph Henia mwendia wa maguta aroiga thirikari ĩngĩaga kũregeria mamwe ma mawatho, wonjoria wa maguta ma betũrũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtherera, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ ũkũria wa ũtonga wa bũrũri. Hariko no ĩtĩkĩre ithondekere ithondeke gacĩra kahũthũ o ta ũrĩa kwĩragwo gũkagĩa na one, kwĩragwo one stop shop, na ũkaga kũritũhĩrio maũndũ atĩ no nginya ũcarie kĩna, no nginya ũcarie ũkorwo na mũgũnda ũigana ũna. Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ nĩ agathĩrĩirie aigithia arĩa maraigithia na njĩra itiganĩte, akiuga nĩ magũteithia harĩ kũimbaimbia ũtonga wa kaunti ĩno. Ithuĩ ona tũngĩkorwo twĩna ciringi 200, no kũrĩ mũndũ ũngĩ waruta mbeca na kũrĩa Nyĩrĩ ngari yake anyua maguta haha agĩthiĩ Naikuru atũtigĩra gũkũ, ona angĩtiga ngiri 50 anyua maguta ma 50, that is called additional in the county economy. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.